Good morning. Ngakĩhoka atĩ rũcinĩ rwaku nĩ rũrathiĩ na mbere wega na maũndũ maku mothe nĩ magĩrĩire. Wĩĩtĩkagie na ndũkaneire na ndũkanemene, tondũ Ngai nĩ akwendete mũno mũno makĩria. Hĩndĩ ciothe menyaga atĩ andũ arĩa wĩriragĩria, ũkona ũguo, ũkona Ngai, kaba ingĩrĩ hana ng'ania, kaba ingĩhana ng'ania, kaba gwitũ kũngĩhana ta ng'ania, kana gwakwa kũngĩhana ta kwa ng'ania. Nĩ kũmĩrĩria momĩrĩirie, tondũ matiaciarĩirwo hau. Nĩ kũgiginyana makagiginyana, makeima kĩrĩa kĩnini marona, makaiga na magathiĩ na mbere na gũkorwo magĩũkĩra o mũthenya mena mwĩhoko atĩ nĩ gũkwagĩrĩra. Ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo ũtekwĩĩtĩkia, gũtirĩ hĩndĩ Ngai angiuma matu-inĩ oke akuoe agũtware Nairobi wethe wĩra. Gũtirĩ hĩndĩ Ngai angiuma matu-inĩ oke akũnyite guoko ũthiĩ ũhingũre wĩra ũcio waku ũreciria atĩ nĩ kũgũa ũragũa. Gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩũka akuoe akumagarie ũkarore wĩra. Nowe ũngĩĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngũkĩra na nĩ ngũthi kũgiginyana, tondũ gatagatĩ gaku ga gũthi kũgũthagũtha wabici ĩyo wethe wĩra rĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩnene mangĩka nĩ gũkũima, matingĩkũraga. Ti kaba ũgĩkĩgerie? Ti kaba kũgeria? Na tondũ kĩroto kĩnini, kũrota hanini rĩ, gũtirĩhagio, kũrota kũnene rĩ, gũtirĩhagio. Ndũgĩthiĩ ndũkĩrote hanene, ũtige kũrota o hanini. Na ũmũthĩ thĩinĩ wa Kũrung'a Igĩrĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Stanley Karanja, the ndagĩtarĩ, na nĩ okaga gũkũ mũno na ena rũgano rũnene mũno. Nĩ twendaga kũrehe ageni arĩa muonaga haha magĩũkĩra o rũcinĩ. Ndũkanecirie thuti icio makoragwo mekĩrĩte mambĩrĩirie nacio, mambĩrĩirie kũnene. Karanja ambĩrĩirie kwandĩkwo kwa Mũhĩndĩ, ndarĩhagwo ona ndururu. Ambatĩrio gĩkĩro arĩhirwo 1000, akĩũmĩrĩria, agĩikara atekũrĩa ranji, akĩũmĩrĩria, no nĩ arĩ na kĩroto atĩrĩrĩ, mũthenya ũmwe nĩ agakinyanĩra. Thaa ici arũagĩrĩra iturwa cia ũtongoria na nĩ mũhũri biacara wĩ gatũ mũno mũno mũno. Dr. Karanja. Thank you mũno, Wangeci. Good morning. Morning to you. Ũnjĩraga no tũgũtonga. Tũrĩ atongu. Ĩĩ. Tiga nĩ tũgũtonga. Ĩĩ. Tũrĩ atongu. Tũrĩ atongu. Kuma meciria. Nĩguo. Na nĩ ũrĩa mũndũ akoragwo wĩyoete, wĩkuaga atĩa. Na ũkoragwo ũtanyĩte atĩa. Na maũndũ mothe tũkamenyaga nĩ kũrĩ Ngai. Tũrĩkĩtie kũmenya nĩ kũrĩ Ngai. Maũndũ maya mangĩ mothe Ngai Nĩwe ndatiganagĩria mũndũ andũ ake. Akuonaga ũguo ageciria wambĩrĩrio Nairobi. Nairobi kwanja njugaga nĩ ta yakwa. Tondũ nĩ ithuĩ tũkiugaga ona Nairobi ĩno. No Ahũri mũndũ biacara. angĩmenya kĩhumo na kwambĩrĩria kũrĩa kũndũ gwĩtagwo forest ya Naikuru. Kũrĩa Ndothua nĩkuo baba, nĩkuo magĩcemanirie na mami, Ndothua forest. Kuma hau akĩrĩ mũhiũ taniĩ, akĩnyitwo hĩndĩ ya Mau Mau, agĩthiĩ rĩu kũu Mararari, agĩtwarwo Lokichangi, agĩtwarwo kũu, agĩtwarwo Hora, Tana River, agĩcokio nginya ona nĩ njokagĩria Ngai ngatho atĩ nĩ ũndũ wa maica marĩa akĩhete, tondũ rĩu niĩ rĩ, thaa ici ndĩna bobo rĩ, ndĩna mĩaka mĩingĩ gũkĩra ya baba. Ndĩrenda ĩrĩa wambe ĩrĩa ũgeithanie. Ĩrĩa aikarire mũtũrĩre-inĩ ũyũ na nĩ atũrerire. Wow. Geithanie, ũmere rĩtwa rĩaku nĩgetha twambie. Dr. Stanley Karanja, na andũ nĩ mendaga mũno kũnjũria ndagĩtarĩ wa kĩ. Ũyũ nĩ ndagĩtarĩ wa mathomo, mathomo ma biacara macio nĩ mũthomeire. Ngĩka digiri ya mbere ya ũndũire, sociology, University of Nairobi, social work. Ithuĩ nĩ ithuĩ twatanyaga twauma University of Nairobi, twathomaga na kanini kega, kĩrathi kĩmwe. Twatanyaga twauma kũu nĩ ithuĩ tũgakorwo anene a UN, United Nations. Ũguo nĩguo twakoretwo twĩrĩtwo. No rĩu tũkiuma kũu, no ningĩ he mwena ũngĩ twĩragwo atĩ we are doing bachelor of anything, or being around in the University of Nairobi. Ngiuma hau ngĩgĩka diploma ya business management na Kenya Institute of Management. Ngiuma hau ngĩgĩka certified public accounting. Ngĩgĩthiĩ na mbere ngĩka masters in business administration, na rĩu ngĩnjire concentrate mũno na mwena wa mathoko na biacara. Na kuma hau ndagĩthianga ngĩruta wĩra kambuni ĩno nene mũno. Ngai nĩ andeithĩtie kamũira itakinyĩte Coca-Cola, ndambire kũruta wĩra kwa Mũhĩndĩ ndĩ university. Rĩrĩa tũkoragwo tũhetwo mweri mĩeri 2, niĩ nĩ ndonire nĩ wega gũcokaga kwa Mũhĩndĩ. My sister in law wĩtagwo Sara, arutaga wĩra Barclays, akĩnjũria, "Ndũgũikara nyũmba, he Mũhĩndĩ ngũkuonania nake." Ngĩkĩonanio na Mũhĩndĩ wĩtagwo Ashish Shah kũrĩa Happy Go, na no mũrata wakwa nginya ũmũthĩ. Na andũ nĩ makwenda matige gũthũkagia Thiritũ. Ciĩtagwo atĩa? Ndũgũ. Ndũgũ ndĩkanathũke. Ona ũrĩa wakwandĩkire mbere no ũmwende handũ hangĩ. Na ũmũthĩ akoragwo e my business mentor. Nĩ twaragia nake na nĩ twendanire mũno ndathiĩ kũruta wĩra gwake, tondũ anjĩrire rĩrĩa rĩu rĩrĩa wĩ ũtarĩ cukuru ũgokaga gũkũ ũgagĩtinda. Niĩ ndethaga handũ ha gũtinda. Ngĩanjirie gũkĩendia TV ciĩtagwo Great Wall. Niĩ reke ndĩciendie. Nginya gũgĩkinya handũ akĩnjĩra, "Aca, rĩrĩa ũriumaga university woka rĩ, ũkaga Ta njĩra tũgatinda." atĩrĩrĩ, waumaga university ũgacoka Naikuru? Rĩrĩa tũhingĩte, tondũ ndakĩrĩ gũkũ University of Main Nairobi, campus. Main campus. Wa- Na nĩ ndarĩ chairman wa Mũhĩndĩ 11. e Naikuru? E Naikuru, no agĩokire Nairobi nĩendaga mũno gũcemania nani, kũmenya ndĩciragia atĩa, na niĩ nĩndendaga kũmenya ũrĩa eciragia. Tũgĩtũma ndũgũ ĩyo na tũgĩtĩana. Niĩ rĩu ndathiĩ kuo ona ndietagia mbia, no nĩ ndendaga mũno kwendia, ngendia TV. Hĩndĩ ĩno rĩ, ũrauma mũciĩ ũgathiĩ kana nĩ gũkombora ũkũkombora kanyũmba Naikuru, kana ũreka atĩa? Ũrauma gĩcagi ũgathiĩ kwa Mũhĩndĩ kana? Aca, rĩu nĩ wakĩmenya rĩu Ngai nĩ akĩhingũraga mĩhaka rĩu. Mĩrango. Kwĩna my to mwaka Dide Forest. Kwĩna my sister Wĩ- rĩu, wĩ taũ. Wĩ taũ, arutaga wĩra Barclays, na my brother nĩ engineer. Rĩu ndiakĩona kũndũ wa gũkoma, na nĩo rĩu marakĩnyitĩrĩra. Ũkĩheo Rĩu nĩwakĩona- toro? Ĩĩ, ningĩonaga toro, nao makona haha hena mwana mwathĩki na nĩ mwana wĩna kĩo. Rĩu makĩnyonereria na wandĩkwo handũ, tiga gwĩciria ũhoro wa mbeca, ũhoro wa ũici, amba ũrute wĩra. Na he kĩndũ njĩraga andũ marĩ anini magĩkũra, gĩthũngũ tũmeraga, when you are young, you are there to learn, so that when you learn, you can be able to earn. He, cokera rĩngĩ. Wĩ mũnini, tiga gũkorokera kwenda kũgĩa na mbia. Kĩu nĩkĩo kĩrathũkia andũ aitũ mũno. Wĩ mũnini, ona harĩa ũkwandĩkwo wĩra, wĩrute kawĩra kau ũgĩe na skill. Koguo ĩyo tũkauga, when you are young, please accept to learn. Ũgathoma, ũgathoma kaũndũ, wauma hau rĩ, nĩgetha ũkahota kũ earn. Rĩu wanjĩrie nĩ wathoma, wĩna rĩu nĩ kwanjĩria kũgĩa mbia, tondũ wĩna ũndũ ũngĩrutĩra, hena ũndũ ũngĩonjorithia. Nĩguo tũkĩambĩrĩria hau, ndagĩtarĩ rĩ, no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, ngenda nĩ ngũkũria kĩũria o tũgĩthiaga na mbere na gũtũtwarithia. Nĩkĩ kĩratũma mbeũ njĩthĩ ĩkorwo ĩkĩenda maũndũ ma naihenya? Thĩna wa mbeũ njĩthĩ nĩkĩ? Tondũ kũringana nawe, waumaga university, waumaga university ũgathiĩ kũrutĩra Mũhĩndĩ wĩra ũtekũrĩhwo na ndururu. Thaa ici nĩ anini mũno mangĩka ũguo, no thĩna wĩha? Ah, thĩna wao nĩ mĩrerere, na tũtikwenda kũma blame mũno, nĩ ũrĩa tũreretwo. Gwitũ twaciarĩtwo twĩ 10. Ingĩagire gwĩciria na nyende kaũndũ nginya ona handũ ndathiĩ gũkorwo nĩ ngonainie naho, kũngĩarĩ thĩna mũnene mũno, na no mwaka ũngĩarorire hau. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, niĩ no kĩigua ndakoma kwa my brother. Ta rĩu takĩrore ciana ciakwa, okorwo ndĩna ciana 2 rĩ, nyũmba ndĩna 5 rĩ, in every major city ndĩna nyũmba rĩ, ciana icio rĩ, ũrĩa nĩ cireciria ũrĩa cingĩthiĩ kũruta wĩra, cireciria ũrĩa ndĩ mbeca nĩguo nacio ciĩ mbeca. Nona hau tũtikae kũ blame generation. Na ũngĩrora mũno nginya Mũgĩkũyũ, he handũ twatereire ũhoro wa kwĩrwo tũciare ciana cigana? 2. 2, twana 3. Niĩ no ndĩmere, kwahotekana Ngai o mũndũ nĩ atanahĩrwo na ciake. Tũngĩciarana, China ĩ harĩa ĩrĩ nĩ ũndũ maciaranire. We wĩna tũigana? Niĩ ndĩrekwĩra tũrĩa tũrĩ ho, kahĩ na kairĩtu. Na ũrenda ũkũgĩa tũigana? Niĩ, ah, hau ndiũĩ, no amenya atumia nao Tiwe magĩtũhoti. ũragĩtwĩra. Ĩĩ. Mũndũ ndakĩambagia na gwake. Nĩguo ndĩrakwĩra, no mũhaka twaranĩrie, tondũ ona atumia nao rĩ, twakĩhikia ũngĩ wĩna ũrĩa wĩna PhD tani rĩ, no namenya nĩ akũnjĩra, rĩu rĩ, we ũrenda kũnjĩkĩrĩra breki maica-inĩ, ngĩciara ngũhũra mĩaka 2, koguo we ũkorwo ũthiĩte rĩu. No ũkĩona thaa ingĩ he maũndũ makoragwo meho na mangĩ makarehe thĩna, tondũ rĩu okorwo nani wakwa no ndagĩtarĩ rĩ, na niĩ ndĩ ndagĩtarĩ Na rĩ. rĩu nĩwakĩona Okĩrire thaa 11 cia rũcinĩ, ithuothe twauma nyũmba twathiĩ gwetha kĩ? Twathiĩ gwetha ũboco. Na thaa ingĩ to ũboco, na nĩkĩo ũkũnjũragia kĩũria, mbeũ njĩthĩ rĩ, thĩna wĩha? Ye okĩrire gũthiĩ nĩ ũndũ nĩendete wĩra wake. Na niĩ njũkĩrĩte tondũ nĩ nyendete wĩra wakwa. Tũgatiga ciana. Tũgatiga ciana, tũkanjĩria gwĩciria ũhoro wa kĩ? Mbeca. Ti mbeca, kuonjorithia na kwenda wĩra. Andũ thikũ ici nĩ mbeca mendire mũno, na rũruka rũrĩa tũrarera rũgeciria ũhoro wa mbeca, rũke rũkakũmenya gĩtũmi gĩa gũkorwo wĩkuo nĩkĩ. Na nĩ wega mũno ũkendaga mbeca, tondũ rĩu ũkagĩra rũcinĩ tene na wanjĩria gwĩka ũguo, kwenda wĩra waku ĩtagwo passion, tũmĩtaga passion thĩinĩ wa leadership. Wenda mũno wĩra waku, nake Ngai nĩ agũtanahĩra, mbeca nĩ cigũka, ĩĩ. Rĩu rĩ, ũgĩthiĩ kwa Mũhĩndĩ? Ngĩthiĩ kwa Mũhĩndĩ, niĩ ndathiĩ kũu tondũ ndagĩkĩte CPA one. Rĩu Mũhĩndĩ akĩnjĩra wĩra ũrĩa ngũruta mwega, ndarĩ na accountant, nĩ ngũgĩtuĩka accountant. Ngĩgĩthiĩ thutha, ngĩonio, ngĩanjĩra gũthondeka trial balance. Ngĩthondeka trial balance mathaa ma lunch rĩ, niĩ ngiuma ngĩcemania na mũndũ ũrenda kũgũra TV, no the other staff makiuga marenda kũhinga nduka, nĩ hingagwo gwakinya thaa 7. Thaa 7. Niĩ ngĩmera atĩrĩrĩ, mũndũ akĩrĩ ũyũ atinda wĩra mathaa nĩ maya nĩmo ona magũka gwĩka Magũka window kũgũra. shopping, reke tũmwĩtĩkĩrie agũre. Mũhĩndĩ akĩnjĩra kĩ, ngĩmwĩra, "Let me make one sale for you," na ngĩendia ngiri 27. He Mũhĩndĩ akĩrora ũguo, akĩũria arĩa angĩ, "Inyuĩ mwatinda kuma rũcinĩ nginya ranji, gũtirĩ kĩndũ mũrĩ mũrendia? Ũyũ atinda na gũkũ thutha agĩthondeka ma trial balance, auma ndagĩka 15 nĩ endia." Koguo kuma ũmũthĩ Ranji tũrĩthiaga thaa 7 na twendi. Ngĩcenjia ũrĩa kwarutagwo wĩra kũu, tũrĩthiaga thaa 7 na twendi, mũgacoka thaa 8 na twendi, nĩgetha andũ arĩa mauma maobici rĩ, Magoka makamenyaga kũgũra. nĩ hakoragwo na ithaa, hena ithaa tũngĩthiĩ kũgũra TV na maũndũ marĩa mangĩ. Kambuni ĩyo tũgĩthiĩ na mbere kũmĩrutĩra wĩra. Na nĩ ndeithĩtie andũ aingĩ mũno, nginya arĩa twanamenyana. Mũndũ ũrakũruta wĩra ũmũthĩ nĩ anene mũno. Ndĩ arata arĩa ndĩ kũu kwa Mũhĩndĩ, angĩ nĩ ma businessman mena chains of supermarkets, angĩ nĩo anene a Tullow Oil, angĩ nĩ anene a KQ, na nĩ arĩa twauma cukuru ndamerire tũtikĩĩ gũikara ũguo twetereire tũkandĩkwo wĩra. Harĩa tu Wĩyethere. Harĩa tũkuona handũ mũrango ũngĩhingwo, njĩraga andũ amba wethe physical evidence atĩ Wangeci, ta rĩu ona wĩ gũkũ thaa ingĩ mũndũ ũngĩ nĩ agũkwĩra, "Aca, tigana na kameme, ndũrarĩhwo wega, thiĩ naku." Tiga ũhoro wa mbeca, korwo na kĩndũ gĩtagwo physical evidence. Ingĩenda Ũguo nĩ kuuga atĩ- ingĩenda Wangeci rĩ, ingĩmũruta kũ? Koguo ingĩenda Wangeci rĩ, thiĩ DMS. Wathiĩ DMS rĩ, kũrĩa fourth floor rĩ, kũu nĩkuo gũkora Wangeci. Hau nĩho ndambire gũkuũkĩrwo mbere atĩ reke njikare kwa Mũhĩndĩ. Koguo na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ mobile phone, koguo andũ othe nginya tũgĩthiĩ university tũkiuma, niĩ nĩmamenyaga ũngĩũka Naikuru, Moi Road, opposite Gladys Butchery, nĩ ũgũkora Happy Go. Koguo Nĩ mũndũ kũngora ambe hau. ethere handũ arĩthiaga. Handũ Ndũkambe kũrora ũrĩrokaga mũcara. rũcinĩ. Ndũkambe kũrora Tiga mũcara. kũrora mũcara. Ĩĩ, handũ ũrĩrokaga rũcinĩ na ũrute wĩra na ũrute wĩra nakĩo na mũndũ wothe watũngana nake mwende, tondũ ũcio nĩye Ngai waku. Mũndũ wothe watũngana nake ũmwende, tondũ ũcio nĩye Ngai waku, ũcio nĩwe ũkũhingũrĩra. Niĩ ndaikarire hau, ndokire kwĩrwo nĩ thoma ngathĩti, ngĩmera ĩ cikorwo ciĩ gũkũ nĩ applyaga wĩra, hena ũmwe tũrenda ũ apply. Na ũrĩa nda-applyire na wandĩkĩtwo DNA hĩndĩ ĩyo, tuge wĩra Kũrĩ handũ- kũrĩ warĩ handũ- wĩra wa Coca-Cola. Niĩ ndandĩka ũguo, ndathiĩ interview, ngĩrwo nĩ ũkaroka rũciũ. Ngiuga aca, kũrĩa ndutaga wĩra nĩ tũteanĩte na ndirarora ũhoro wa mbeca, no mwaka ndĩmwethere andũ arĩa magũkinya harĩa ndĩrakinyĩte. Ngĩmwethera na onake agĩkena mũno, akĩnjĩra rĩu kũrĩa ũgũthiĩ, ũthiĩ ũthome na nĩ ũrĩ ndethe na ndĩmũteithagia. Nĩyo nĩyo twĩtaga pro bono, ũgacokia ngatho. Rĩu ngamuonia strategy ũrĩa cithondekagwo cia makambuni manene, nĩyo nĩ nduka nini na ũmũthĩ theremete nginya nĩ arĩ branch Kũrĩ Australia. kĩndũ warĩrĩria kĩa bata mũno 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 mũno, kwenda andũ. Na nĩ nyonaga hĩndĩ ciothe wathiĩ handũ nĩ ũkoragwo ũkĩaria na andũ othe arĩa wakora, na hihi nĩ ũndũ andũ mekwenda gũkorwo makĩhĩmbĩria, kwenda andũ, tondũ ndũĩ mũndũ ũcio angĩgũkinyia ha rũciũ. Nĩma. Haya, wathiĩ ũgĩthiĩ Coca-Cola. Rĩu ngĩgĩthiĩ Coca-Cola na no iga no mũndũ ngũmendagĩria njĩra ngathĩti tarora ici rĩ hĩ hĩ. Ndathiĩ Coca-Cola, nĩ ndakinya Coca-Cola kwaria ũguo kĩ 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 kĩ, ngerwo no ũroke wĩra rũciũ. Ngĩmera aca, mũkũhe mweri mũgima nĩgetha nani kũrĩa njethe replacement. Magĩkena mũno. Ngĩkinya Coca-Cola, ndoragio no tũkũhaici hanini. Manager ũmwe akiuga, "Aca, mũndũ ũyũ reke tũtikae kũmũthũkia, reke tũtikae kũmũtua manager ũmũthĩ, ambe anjĩrĩrie. This is a, Kidogo, kidogo. This is a great person." Ngĩkĩanjĩrĩria Marigat, kĩrĩa Baringo yothe nĩ niĩ ndendagia, Tangulu Bay, Chemulingot. Nĩ ũkũmenya ndendagĩria andũ thonda matarĩ na nguo, na niĩ nĩ ngũtwara kĩrori, nĩ ngũthiĩ kwendia kũu 500,000 thonda, andũ matarĩ na nguo. Ngamera rĩu we ũngĩenda rĩu, tondũ gũtikĩrĩ gĩa kũrĩa, nyua thonda ya Coke. Makauga na nĩma tũmĩnyuaga kwa njĩra Matirĩ ya na nguo Fanta. nĩkĩ? Ũrĩa gũkorwo kũhana West Rugarĩ? Pokot. Oh, matirĩ nguo, maikaraga ũguo mehumbĩte Nĩwamenya karũa. Andũ maticeraga bũrũri ũyũ nĩ andũ West Pokot mekũruta mbeca kũ cia kũgũra thonda? Ndakwĩra atĩ mbeca kũ thonda nĩ ona mahiga nĩ mendagĩrio. Jesu he handũ augire mũngĩkaga kũnjigua ona mahiga no manjigue. Niĩ nani thĩinĩ wa wendia, mũngĩkaga kũnjigua ona thonda nĩ cikahe, ona mahiga nĩ makanyuĩra kana mangũrĩre kĩrĩa ndĩrenda. Na nĩguo ndagĩkaga. Rĩu niĩ ũcio kũu ngĩkĩanjĩrĩria kũhaica ikĩro, ngĩgĩtuĩka supervisor, ngĩgĩtuĩka manager. Ngĩkĩrwo aca, wĩra nĩ waingĩha mũno Nairobi, ũka Nairobi. Ngĩgĩũka Nairobi, mĩkawa yothe ya Nairobi gũtirĩ handũ itoĩ kũhungura nginya na thutha, mũkawa o wothe ndanamenderia. Hĩndĩ ĩno ndagĩtarĩ rĩ, nĩ ũteanirie kĩroto gĩa gũtuĩka ambassador nga UN kũu? Hĩndĩ ĩyo nĩkĩ kĩratũma move na thengia cukuru nĩ ũthire na wathoma indo iria cia, tondũ kĩrĩa kĩnene gĩkoragwo thĩinĩ wa mbeũ njĩthĩ rĩ, nĩ kuona niĩ ndathomeire rũya, no nginya nduĩke rũya? Nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, tũrĩ anini rĩ, he hĩndĩ tũragio, "What would you like to be?" Pilot. Tondũ wonaga mwarimũ rĩ, ũkauga mwarimũ, "I want to be a teacher," "I want to be a policeman," na ndũmenyaga nĩkĩ ũrauga. Ũkauga, "I want to be a pilot." Rĩu thĩinĩ wa mũndũ agĩkũra nĩ kwĩ he kĩndũ twathomaga gĩtagwo growth, personality development, growth psychology ya mũndũ, meciria make. Na nĩ kwĩragwo wega mũno mũndũ akuũkaga akinyia mĩaka 20 to 30. Ũngĩkaga gwĩka kaũndũ hau kana gũthoma kaũndũ kaga gũteithia wĩ mĩaka 60, riganĩrwo we no ũrĩra. Hau niho tugaga industrious versus stagnation. Thĩinĩ wa mĩaka 20 nginya mĩaka 30, hau niho harĩa mũndũ akoragwo akĩmenya. Ta rĩu we wĩ haha, maũndũ maya ma kwarĩria andũ Kameme TV, he tũmaũndũ wekaga thĩinĩ wa mĩaka ĩno. Rĩu mĩaka ĩno ũgĩtuĩka rĩu mũndũ wa PR, rĩu gũtirĩ kĩndũ maũndũ maingĩ, wĩ MC, maũndũ ta macio. Rĩu macio ũgũtũra ũrĩagĩra. Ũngĩhĩtĩria haha ndũramenya kĩrĩa kĩrathiĩ. Kĩrĩa ũrenda. Kĩrĩa ũrenda. Rĩu niĩ ũrĩa ndekire nĩ harĩa ndonire kamweke na ngĩmenya haha niĩ ndiathomete BCom, no mũndũ wa BCom ndokire kũmũrũgamĩrĩra tondũ ndiathomete BCom na niĩ ndathomire BA. No twathiĩ ũruti wa wĩra, mũndũ ũyũ arendia gũkĩra nginya mũndũ ũrĩa wathomeire ũhoro wa kwendia. Rĩu niĩ ngagĩtuĩka manager, ngagĩthiĩ o ũguo, na kuma hau ndirĩ nda apply wĩra. Niĩ ndĩrĩ o Coca-Cola, andũ rĩu metagwo Nestle Foods, no ũka ndokire ngĩrwo ĩ gũkũ no ũkĩingĩre, ngĩmĩra ona gũkũ kũrĩa ndĩrĩ niĩ nakuo ndingiuma ihenya ũguo, position ĩrĩa ndĩrĩ no mũhaka neane kĩ, Ta reke ngũrie no tondũ- mũhaka neane mĩeri tondũ ĩrĩ. nĩ ũthomithagia andũ na aruti a wĩra mũno mũno rĩ, tondũ nĩ nguonaga kambuni nyingĩ nginya gwa Safaricom ũgĩthomithia, ũgĩthiĩ na mbere na gũthomithia andũ rĩ, mũndũ harĩa araruta wĩra rĩ, agĩrĩire gũikara kahinda kaigana atĩa? Tuge nĩ wandĩkwo na nĩ wona kũndũ kũngĩ, wagĩrĩire gũikara kahinda kaigana atĩa? Ũcio nĩ thĩna ũngĩ wĩna mbeũ njĩthĩ, andũ ciana citũ arĩa marĩ kuo ũmũthĩ, the young people. Nĩ ũrathiĩ ũgakora mũndũ nĩ comfortable, no areciria ngathama rĩ, nitahama lini, na gũtirĩ ũndũ ĩkĩtwo thĩinĩ wa kambuni ĩyo. Na nĩ ũgakora hau ũkorwo ũgĩte mũno, tondũ niĩ ta rĩu, tondũ nĩ nginya nĩ ngĩandĩkagĩra nginya makambuni wĩra. Na nĩ twĩkaga nginya CV yaku yoka, kĩndũ kĩa mbere tũroraga ũrutĩte wĩra kũ na kũ na kũ na kũ, na gũtirĩ mũndũ ũrenda kwandĩka andũ mũndũ ũtũraga nitahama lini. Mũndũ wothe mwonjoria arenda mũndũ wangeci waingĩra Kameme TV rĩ, waikarire mĩaka ĩigana, nĩ wambatire ĩĩ, ũkĩruta ĩĩ, kamũira njĩtie ũkũria ĩ warĩhagwo cigana. No rĩu aingĩ ũkoraga mũndũ agĩthiĩ mwaka ũmwe, agĩthiĩ mĩeri 6, agĩthiĩ mĩeri 3, atĩ no mbeca cirongererwo. Ũkinyaga Akĩrĩ handũ mbeca, akĩrĩ mbeca. Ĩĩ, to mbeca ndakwĩra, ũgakinya handũ wĩ mĩaka 35, Thĩna wĩ ha wa ũgĩkinya gũthama? Mĩaka 35 ndũgakorwo marketable. Gũtirĩ mwandĩki ũgakorwo agĩkwenda, tondũ we no agĩtuĩkire kĩhutatĩ. Ĩ ũngĩgĩikara handũ ũtuĩke stagnant, ndwambatagĩra gĩkĩro, ũikarĩte o ũguo? Gũtirĩ mũndũ ũngĩtuĩka stagnant thĩinĩ wa wĩra okorwo nĩ ũraruta wĩra. Njĩraga andũ ũũ, ũngĩgathiĩ handũ ũraruta wĩra wa ngeci, nĩ wagĩrĩire kũrutaga wĩra waku, warĩkia ũkaruta wĩra wa your boss, nĩgetha your boss akaruta mũnini na akaruta ũngĩ wa the boss. Ĩyo ũguo nĩguo tũroraga ũhoro wa productivity. No andũ aingĩ maugaga niĩ ndandĩkirwo njaragie haha TV, nĩ ndarĩkia rĩ nyinũke. Ũgũgĩtũra hau wetereire kwandĩkwo kũngĩ ũthiĩ ũkaragie, ndũgagĩtuĩka manager. Koguo kana ũyũ nake ũragĩtũhũra mbica, akahũra mbica hau na agetha kahinda agoka akauga nani nĩ nengerwo andũ a technology haha moke haha twaranĩrie nao. Rĩu mũndũ agĩrĩire gũikara kahinda kaigana Ti ũhoro wa kũiga, wagĩrĩire gũikara kũu forever kwahotekana. We ũtagĩikaraga Coca-Cola nĩ wathamaga? Ndakwĩra mĩaka 8 Coca-Cola, ndanjĩrĩirie kuma kĩndũ gĩtagwo retail sales executive, ngĩthiĩ retail sales supervisor, ngĩthiĩ area manager, area sales manager. Ngĩenda Nairobi mũno, ngĩrwo gũkũ position ĩrĩa ĩrĩ kuo nĩ key account supervisor. Ngiuga ĩyo nĩyo ngwenda, no ningĩ ũgakorwo wĩ mũgĩ ũkamenya mbeca ciakwa citiikũrũka tondũ wĩ thĩinĩ wa system ĩmwe. Ngĩũka gũkũ ngĩrũgamĩrĩra mĩkawa Nairobi, ngĩrwo aca, rĩu rĩ we ũgũthiĩ Mũrang'a. Mũrang'a thiĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Agape distributor, nĩ ndamahingũrire, marĩ o kuo nginya ũmũthĩ, Agape ya Kĩhoro kũrĩa Agape kĩrĩa-inĩ. Haya. Rĩu nĩ wathiĩ na kũrĩa guothe wathiĩ, mũndũ ndũkanaire wĩra ũrĩa waheo ti atĩ nĩ ũthiĩ ũthũkũme andũ, thiĩ ũteithie andũ mathereme. Matherema rĩ, onawe nĩ ũgũtherema. Ĩni. Tũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ. Rĩu kũu guothe wauma, kũu guothe wacokire gũthiĩ ha? Niĩ rĩu ngĩrutwo kũu ngĩũka Kenya. Rĩu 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 no Kuma Pokot ũgĩũka Kenya? Aca, rĩu rĩ ndarĩkia ũhoro wa Nairobi nĩ Coca-Cola Nairobi, ngĩũka Nairobi town ĩno, gũtirĩ Nairobi handũ itoĩ, ici ciothe ya Sanford Chicken ciothe, ya Mac Fries ya ciothe, ngĩmahingũra key account Moi Avenue yothe, a Jazz Bar icio ciothe ingĩ ciĩtagwo aya Ibis ciendeirio cumarĩ, tacos, Tropez, icio ciothe Ũgĩthiĩ ngĩmahingũra. ha hangĩ? Ndauma hau rĩ, naigua wĩra no ndĩraruta, ngĩona andũ metagwo Nestle Foods, ngĩgĩtuĩka national sales manager and Wewe. head of business development. Rĩu nĩ ndatiga gũthiĩ, ndatiga gũtuĩka mũndũ wa kũ Wa mashinani. Gũtuĩka mũndũ wa gataũni kana ga county, ndatuĩka national. Rĩu ona training ciakwa rĩ Ti ndirabundithĩrio o gũkũ ũguo. Rĩu training no thire South Africa, no thire Abu Dhabi, no thire Dubai, Philippines. Rĩu maũndũ maku nĩ mahinga. Ũkĩandandũka. Ngĩandandũka. Rĩu nĩ ngĩanjĩrĩria kuona thĩ no ũrĩa ũngĩguthũka, no kuoya gatege ũkaguthũka. O ta ũrĩa ndĩra kũguthũka na ũguo Dubai. Alafu Kanda ya ngĩna- wewe, but do we say? But do I say? Eh. Haya. Ndakiuma hau ngĩgĩtwarwo country manager Uganda. Wow. Ngĩthiĩ ngĩhingũra obici cia kũu na ngĩteithia mũno kambuni ĩyo ĩgĩtherema, ĩkĩhingũra center Kenya, Nairobi, tondũ center twaripotaga South Africa, rĩu tũkĩanjĩrĩria kũripoti Nairobi. Rĩu Nestle ĩgĩũka Nairobi na ndakenire mũno nĩ ũndũ wa kwenda wĩra na kwĩrutĩra wĩra. Nĩ ha watiganĩirie, nĩ ha rĩu watigire kwandĩkwo? Rĩu ndĩ Uganda rĩ, maũndũ marĩa ndĩrenda gwĩka rĩ, no amenye na makambuni maneneha, he hĩndĩ ũkoragwo na hinya mũingĩ mũno nĩ ũrenda kũruta wĩra, na ũkona hihi ona njogu nĩ ĩremagwo kũhiũha, na niĩ bado, na hĩndĩ ĩyo ndĩrakwĩra ndĩ 35 years na nĩ country manager. Rĩu ngĩkĩona wega haha rĩ, ũrĩa ndĩreciria no nga tũrahĩtania na mũnene, tondũ wa rĩrĩ, ũyũ nĩ akinyire arenda gũikara hau. Nde Nde nĩ akarĩhwo, na niĩ ndiĩtĩkĩtie ũndĩhe burĩ, no mwaka ndute wĩra. Wĩra ũrĩa ũranengera ndute mĩeri 3 rĩ, niĩ ndĩraũrĩkia na wiki 2. Rĩu ngwĩka atĩa thikũ ici ingĩ hau? Kĩu nokĩo gĩtũmi ingĩkwĩra, okorwo nĩ wĩtĩkĩtie kũruta wĩra, rĩu ũgĩthiĩ no hau ũthiĩ hangĩ hau hangĩ nĩgetha ũthiĩ ũkarute wĩra Na wĩrute. Ũngĩmũingaingĩ. Ngĩkiuma hau ngĩhingũra kambuni yakwa, Stan Consulting Group Limited, 9 years ago and one month today. Wow, nĩkĩ gĩatũmire ũhingũre ĩyo? Na hĩndĩ ĩyo kwanja family yakwa ĩ Uganda na ndirĩ handũ hangĩ njetereire, na andũ maugaga atĩ no mwaka wĩkĩre mbeca savings kĩ, niĩ gũtirĩ kĩndũ ndarĩ nakĩo. How? No Ngai ndarĩ nake. How? Ngĩrĩ na rĩtwa, ni no thimũ nguoya ngahũrĩra director wa Airtel. Ah, ah. Ngahũrĩra director, horera. Tũtiranĩria, ikara ũguo, eterera tũthiĩ ikinya gwa ikinya. Warĩ wathiĩ wandĩka marũa, wandĩka marũa uga nĩ watiga wĩra, wambĩrĩria weciria rĩu nĩgetha wandĩke marũa, nĩkĩ weciririe na ũkwambĩrĩria kĩ na ũkwambia ha? Nĩkĩ gĩatũmire wakirire ũguo ũgĩciria? Na andũ matigage kwandĩka marũa, niĩ gũtirĩ marũa ndandĩkire. Nderire kambuni, mũthikĩrĩrie, ũũ tũtiratwarana, mũkwenda atĩa? Tondũ nĩ ndĩrona haha nĩ ndaruta wĩra na inyuĩ nĩ ndĩrona ũrĩa mũrenda he handũ he Tũragucania. He handũ tũragucania rĩ, niĩ njĩtĩkĩria ithi na ni mũndĩhe no igua. Ũrĩhwo ndũ? Ĩĩ, mbeca iria ici ciĩtagwo Cia kũrũ. early retirement. Cia Na kũrũ. ndĩraigua ndĩraritaya ndĩna 35. Kĩrĩhwo we tũbeca we. Ĩĩ, no akĩmenya ngĩrĩ country manager kũrĩa. No akĩmenya mũcara ti wa kawaida. Hĩndĩ ĩyo na mbunge kana PS matiarĩhagwo ũguo Kenya. Na ũcoke ũtwĩre wambĩrĩirie kambuni ũtarĩ na ciringi. Aca, horera. Meciria rĩu no imagine ngiuma kũrĩa ndarĩ na rũciũ ndiramenya kĩrĩa ndĩrarokera, ndĩraroka ha. Koguo wambe wĩtĩkĩre hau. Niĩ ngĩkiuma, no tondũ andũ arĩa ndanaruta wĩra nao na arĩa twanacemania nao maigua nĩ ndauma, makĩnjĩra, "Wĩna itherũ, twetere, twakũnengera mĩeri 3 ũcoke mawĩra-inĩ." Ngĩmĩra, "Ngai nĩ agũteithia, njĩrai wĩra ũrĩa wĩnaguo ĩ, okorwo enda ũrutwo mwaka ũmwe rĩ, nengera mĩeri 3 ngũrutĩre." Ngĩrĩu ngĩkĩanjĩria consulting. Nĩkĩ Niĩ wanengera wĩra ũrĩa woyagwo mwaka, ngwĩka ũrĩa ngwĩka, na nĩkĩo kambuni yakwa ĩkĩoya motto, "Getting things done whatever it takes." No mwaka Nĩkĩ tũkũrutĩra wĩra. gĩatũmire wambĩrĩrie ũhoro ũcio, wĩra ũcio wa consultancy? Nĩkĩ gĩatũmire, nĩkĩ wonire ũkĩona nĩ kwagĩrĩire? Nĩ ndonire thĩinĩ wa kambuni nyingĩ nginya ũrutĩri wa wĩra nĩ ũkoragwo na gathĩna fulani ũrĩa andũ mararuta wĩra. Ũkona mũndũ nĩ andĩkirwo, ũkona mũndũ nĩ andĩkirwo nginya ona wĩra basic mũno wa kwendia, wathiĩ wamũria kĩũria ta rĩrĩ, na ũkaigua ũcio nĩ national sales manager kana nĩ head of sales and marketing wa kambuni ĩyo, ũgathiĩ ũkamũria, "Wĩ customer aigana?" Akanjĩrĩria gũtanuka rũrĩmĩ. Ũkamũria, "Ũrĩhagwo gwĩka atĩa?" Kambuni ciĩ mathĩna macio mũno, na hau niho ndĩciteithagĩria. Ngĩmenya haha haha, Ngai thengiũ nĩ kwĩrutĩra thĩinĩ woka nginya ũhoro wa kũruta ũhoro wa gwĩka accounts. Ũkona andũ megucagia, matirenda gũthondeka mabuku ma kambuni nĩgetha anene makorwo na information mahote kũ make decisions. Wathi mwena wa wendia, andũ matirahota nginya gũkenera customer, ona ũkĩaria na customer, customer service, ũrakora mũndũ araria akahũrĩrwo no gũtanuka aratanuka big G, kana ena gathimũ kangĩ ũraigua gũkũ gakĩrĩra, akwĩra, "Just a minute," ona not just a minute, agũtiga hanging na kariganĩrwo atĩrĩ, ũcio ũraria nake na thimũ, ũcio nĩ ũkwandĩkĩte wĩra. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, rĩu tiga tiga rĩu nani niĩ rĩu niĩ to niĩ no ndanendia. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, we rĩ, thĩinĩ wa gatagatĩ ka mũkwandĩki, tuge mwene kambuni, client rĩ, na mwandĩkwo rĩ, no wa mbere brand ambassador? Othe. No wa mbere we wĩ mwene, we nĩwe mwene kĩroto. Ndũkanariganĩrwo ũguo. Na nĩkĩo kuona many family businesses, they suffer, kana andũ aingĩ magũaga biacara-inĩ tondũ wahingũrire biacara ũtangĩhota kwĩrutĩra. Wahingũrire biacara ũkiuga nĩ ũkandĩka andũ makũrutagĩre wĩra, gũtirĩ, matirĩ na kĩroto gĩaku. Na nĩkĩo tũbundithagia andũ thĩinĩ wa strategy, tũkamera ũndũ mũritũ mũno thĩinĩ wa CEO nĩ kũhota kuoya kĩroto kĩu wĩna kĩo, ahote gũ communicate, ahote kũ inspire andũ arĩa andĩkĩte kana arĩa andĩkĩirwo, nĩgetha makahota gũkorwo magĩshare the common vision, kĩroto kĩu magashare. Nĩ ũkona andũ nginya marĩroka rũcinĩ tene makaruta wĩra makenete tondũ nĩ maramenya kũrĩa marorete. Na nĩkĩo wonaga andũ magĩtinda makĩrũgarũga atĩ maretha mawĩra, tondũ most of the CEOs matikoragwo magĩshare Na the vision. dream, na matikoragwo madreamĩte dream ya mwene wĩra. Rĩu in the family businesses nĩ gũkora andũ marutire wĩra, ũgakora businesses, mũndũ ũrĩa wĩna biacara kĩroto gĩake no ũngĩgakorwo wahingũrire biacara nĩgetha ũkagĩa mbia, biacara ĩyo ndĩthiaga wega. No mwaka ũhingũre biacara kĩroto-inĩ gĩaku, mbeca ici wona rĩ, ũgeka atĩa na nĩ gathĩna karĩkũ? Toguo wanjũria niĩ nĩkĩ ndahingũrire ĩno Stan Consulting, consultagĩre makambuni marĩa manene, nginya rĩu nĩ njĩtĩkĩrĩte consult nginya marĩa manini. Na mwĩroreri, ũngĩkorwo wĩna thĩna wa biacara rĩ, nyona kana ũhũre kameme gũkũ makũnengere Reke namba. ngũrie atĩrĩrĩ, Hena arĩa ndeithagia nginya for free, tondũ nĩ nyonaga rĩrĩ, ũyũ angĩteithio Reke rĩ. ngũrie atĩrĩrĩ, kĩũria kĩa mũndũ wĩroreire na mũndũ wĩna kambuni: kũguoyohia mũruti wa wĩra nĩ kũmũtũma arute wĩra? Cokera hau hangĩ. Kũguoyohagia, kũikara mũndũ na heho nĩkuo gũtũmaga mũndũ arute wĩra? Aca, heho ndĩteithagia, tondũ ũrarĩha mũndũ ũyũ na ndũrĩ na bata nake. Wamwĩkĩra heho nĩkĩ? Wagĩrĩire gũ share the vision, na ndirauga andũ matikae gũbutwo. Ũngĩkorwo ndũrahota kũnyita vision ĩyo, werekio tene nĩ tene, tondũ ũgũkorwo nĩ ũkũrehe heho thĩinĩ wa wĩra ũcio. Agĩrĩire gũkorwo akĩmenya, niĩ gũkũ ndĩrĩendagia furniture, na ngĩendia furniture ici nĩgetha tũhote ha kĩroto nĩkĩ, nĩngenda gũtũma nyũmba cia andũ Igĩe na itĩ. Cigĩe na itĩ njega na Ta ici. cigeme ta ici, ici tũikarĩire haha, nĩgetha mũndũ aikarĩra rĩ, kana ndauma wĩra ndaikarĩra rĩ, akaigua ũtugani wa kĩrĩa enakĩo na gĩkĩ ndahone. Rĩu hau wĩna gĩtũmi gĩa kũhingũra biacara ĩyo. No ndũkahingũre, thĩna ũngĩ ũkoragwo na andũ mahingũra biacara tondũ nĩ aronire nĩ ũrahingũrire, no ndũrĩ ũragĩa rĩrĩ na kĩroto na nĩkĩ ũrenda gũteithia. Rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, wona ikereka rĩu rĩngĩ rĩa Tuesday rĩa ũbiacara, no nyende ũke twarĩrĩrie ũhoro wa ũhingũri wa biacara na mũndũ agĩrĩire kũhingũra biacara nĩkĩ na rĩ, tondũ ũguo wauga nĩ ũndũ wa bata mũno. Andũ mahingũra biacara tondũ ũrĩa ũngĩ nĩ arahingũrire na nĩ ĩna baida. Kiugo kĩa mũico, mũndũ angĩkuona kũ? Niĩ Nĩ ũkoragwo Facebook, nĩ ũkoragwo Instagram? Ĩĩ, ũngĩthiĩ Facebook Stanley Karanja, ũthiĩ Dr Stanley Karanja page, ũthiĩ Stan Consulting page, ũthiĩ LinkedIn, nĩ ũgũkora hau Dr Karanja Stanley Chege, PhD, MMS, nyamũ nyingĩ. Kabisa. Na ndirĩkĩtie gũthoma, na andũ mathiĩ na mbere gũthoma, tondũ ona ndĩrenda kwamba, tondũ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, nĩthomithagia andũ. Okorwo wĩna gathĩna wĩra-inĩ waku, nyona. Ah, kana namba nĩ Reke namba nĩ nyambe heanagwo. thome, reke thome harĩa, reke nyambe thome ndũmĩrĩri iria tũrahea, andũ maraheana. Sami wa Health Gate wa story yake ni very touching na nĩ yanyũmĩrĩria mũno, na nĩ ndathoma gũtirĩ ũndũ ũtangĩhotekeka mũtũrĩre-inĩ na atĩ kwĩ Ngai matu-inĩ. Uga amen. Amen. Wow. Mundu gwitwo Mary Nyaje gĩgakiuga atĩrĩrĩ, Western Kenya watching, nĩ wega wa Ngeci na Stanley Karanja, nĩ mwatũhe mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ. Ngeithĩria my mom Alice Nyanjega ekũrĩa Mũnyũ Ihindo Naivasha. Mũndũ ũyũ ũngĩ nake akiuga, Peter Kimani, niĩ ingĩũria mbeũ njĩthĩ matigeterere kwandĩkwo mawĩra manene, na onakorwo nĩ mawĩra wa 100 o mũthenya, mũndũ nĩ arute, arabu thutha wa mwaka eigĩre wĩra wake. Amen. Ĩtiguo thomithagia? Ĩĩ. Eunice Gĩthogori, ingĩmenya atĩa biacara akĩanjia ĩkĩanjia kũgũa, na biacara nyingĩ na mbeca no imwe nĩ irĩanaga? Nĩ ũgũcokia kĩu na ihenya. Ah, ũngĩenda kũmenya atĩa wĩra nĩ ũragwa? Biacara nĩ ũrambia kũgũa. No mwaka no ũigage mathabu, na mathabu no mwaka ũmenyage biacara ĩragwa nĩkĩ, na no cigũaga. Ona ni he hĩndĩ ta rĩu rĩrĩa ngoragwo ngĩthiĩ campaign, ta rĩu o hĩndĩ ya campaign ndiagaga gũkorwo ndĩ campaign full time, mawĩra ma consultancy, na nĩ meciria ndĩrenda gũcenjia thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Hĩndĩ ya campaign nĩ ũkoraga biacara cigĩthiĩ thĩ, nĩ andũ maregaga kũ-invest, na nĩ gũkoragwo na opportunity hĩndĩ ĩyo andũ no ma invest. Koguo nawe wona biacara yaku ĩgĩikũrũka thĩ, mĩro wĩyũrie nĩkĩ. Kana nĩ ihinda rĩu, tondũ biacara cikoragwo ci cyclical, he hĩndĩ cia igũrũ, he hĩndĩ cia thĩ. Andũ a mabuku nĩ marendagia, mweri ũrathirire marendagia mũno, na andũ a school uniform. Kiugo kĩa rĩu mũico. Rĩ ĩgaikũrũka na ũguo. Niĩ nĩ ngwenda ndĩrutĩire mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na thĩinĩ wa andũ arĩa othe tũrĩcemanagia nao na arĩa ndĩrutagĩra wĩra nao. Ndĩrĩ ona hinya mũingĩ biũ wa kũmarutĩra wĩra, na ndiendaga ta rĩu hena mũndũ na andũ makĩruta wĩra nĩ memenyerere. Niĩ ndutaga wĩra wa documents na ngathondekera andũ ma strategy na maripoti mega mũno makahota gũtherema. Ta rĩu hena kĩmwana kĩmwe gĩakwa kĩrarutire wĩra ũru mũno na nginya ndĩrakĩũria noko nĩguo andũ marutaga wĩra kũrĩa kũngĩ nĩ ũru mũno, atĩ ũgakora ndarahota kũrora nginya mũico, na nĩ mũndũ mũthomu ĩ nginya masters. Rĩu nĩ niĩ ndĩna haro ya gũthiĩ kũhorohia na nĩ ũndũ wa mũndũ. Koguo thĩinĩ wa makambuni arĩa mararora na mandĩkĩtwo wĩra, rutai wĩra wĩ ũkinyĩte. Na Naikuru gwitũ ndirĩkanĩtie nakuo, nĩ ngarũgama governor 2022. Tũcoke ho tũnyitane. No ũndũ ũrĩa ngenda kũmekĩra nĩ hope, na to Naikuru, Kenya bũrũri mũgima, andũ macoke ũrĩmi, tũrĩme tũgĩe irio, tũthiĩ biacara-inĩ, tũthomithie ciana na tũthereme. Ngakĩhoka mũthenya wa kerĩ kana mũthenya ũcio ũngĩ nĩ tũkuonana nĩgetha twaranĩrie ũhoro wa biacara, na nĩgetha atũteithĩrĩrie Wanjikũ ũhoro wa kwambĩrĩria biacara ona ciamomorwo. No mere kĩndũ kĩmwe, no mũhaka nĩgetha biacara yaku ĩthereme, ruta ũndũ mũnene gũgũkĩra. Nĩguo nĩ Hau. Thengio. Ruta ũndũ mũnene gũgũkĩra. gũgũkĩra. Thengio, ndagĩtarĩ Stanley, na ngakĩhoka atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩona ihinda rĩngĩ. Ngai wa muoyo kũrathime. Amen. Tuma na Dr. Stanley, na nĩ agũkorwo agĩkwĩra nĩ nyendaga gũkũririkania kĩrĩa mũgeni auga atĩrĩrĩ, enda andũ acio ũracemania nao, enda andũ acio ũracemania nao, nĩo Ngai waku na nĩo megũgũkinyũkithia ikinya rĩu rĩngĩ. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria. Twambe tuone maũndũ marĩa mahanĩkire mĩthenya ya tene, mũthenya ta wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũcokererie wĩ wa bata. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria.